Gĩcunjĩ gĩa 9% kĩa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi na sekondari matiahingũrire thukuru tamu ya kerĩ kũrũmĩrĩra hathara ya mbura ya munĩko ĩrĩa yagũmĩire bũrũri mweri-inĩ wa gatano. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩa Elimu Bora Working Group yonanĩtie atĩ arutwo matanyihĩire 15,000 thĩinĩ wa thukuru 62 nĩo mahutĩtio thutha wa thukuru ici kũhobanĩrio ũũ atĩ mathomo matingĩathire na mbere. Sampled only 60 schools. But then for these ones alone, 15,000 students were not able to report back. And that is a worry. That is a worry. Tunaona 11% ni watoto walemavu ambao hawajarudi shule bado. Kwa hivyo tunahimiza serikali kuwe na mikakati ya kuruhusu, ya kushughulika kujua hawa wanafunzi wengi ambao ni wa kike na ambao na pia wale wana ulemavu wako wapi. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũtabanĩtio thĩinĩ wa kaunti 9 bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ thukuru nyingĩ ciandĩkithirie namba nini ya arutwo ũkĩringithania na hau kabere. Kwa mũhiano, thukuru wa mũthingi wa Kibubuti ũrĩa ũrĩ mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu warĩ na arutwo 922, no arĩa macokire thukuru tamu ya kerĩ marĩ arutwo 840. Thukuru wa airĩtu wa St Teresa ũrĩa ũrĩ mwena wa Mathare warĩ na arutwo 1426, no arutwo 1024 nĩo macokire thukuru tamu ya kerĩ. Thukuru wa Emuhaya mwena wa Kibera warĩ na arutwo 300, arutwo 169 nĩo mahingũrire thukuru tamu ya kerĩ. Watoto wengi sana wakatoka hatari ya kuacha shule. Na unaona wengi sana ni wasichana, 9% are girls. So pale unaona kutakuwa na jambo kama mimba za mapema na kutakuwa na mambo kama haya kwa wasichana wetu. Kwa hivyo life just relapsed back to what we are calling new normal. New normal where a teacher walks into a class and you see there are cracked walls. You know it is not safe, but it is the one available. Nĩ ũndũ wa thama ĩrĩa yarũmĩrĩire thutha wa bamĩrĩ imwe kũmomorerwo nyũmba ciao, thukuru imwe ciakorire ikĩamũkĩra namba nene mũno ya arutwo ageni na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa arutwo irathi-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu thukuru nyingĩ iria ciahũthĩkaga ta kambĩ cia andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ciarigĩrĩirie na ũthũkangia mũnene wa indo. Rĩrĩ thukuru imwe iria ciarĩ cia arutwo marĩ na mawathe ciambire kũheo arutwo angĩ arĩa irathi ciao ciathũkangirio nĩ mũiyũro. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yeranĩire kũruta kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 1 cia gwaka werũ thukuru iria ciathũkangirio nĩ mbura, arutani aingĩ maugĩte matirĩ mamũkĩra ũteithio ũyũ. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩendekithia ũteithio wa naihenya nĩguo kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ici. Just because of the continuous flooding that we see almost every year, the school infrastructure development, improvement and maintenance scheme should actually be established to ensure that we have sustainable infrastructure in schools. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.